Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ kũririkana arwaru a mũrimũ wa asthma. Akĩaria hĩndĩ ya mambura maya, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Kenyatta Dr. Richard Lesiampe nĩaugĩte andũ 1,000 nĩo makuaga oro mũthenya thĩ yothe, o arĩ kuga andũ 400,000 nĩo makuaga oro mwaka thĩinĩ wa thĩ. Ugonjwa wa pumu sio kwamba ni mwisho wa maisha, sio kwamba ni mwisho wa kupumua. Ni kwamba ugonjwa huu tuna uwezo, tuna ujuzi na tuna madawa ya kufanya kuhakikisha kwamba unapona ama unaishi katika maisha ya kawaida. Gũkũ bũrũri-inĩ andũ milioni 4 nĩo magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 11 harĩ 100 marĩ atumia, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 6 harĩ 100 marĩ arũme, na gatagatĩ-inĩ ka arwaru aya no gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100 kĩamũkagĩra na kũrũmĩrĩra ũrigitani ũrĩa wagĩrĩire. Tuna wagonjwa ambao wanaenda katika sehemu tofauti tofauti, ama kwenda kwa chemist kuchukua dawa kusema kwamba pengine ako na asthma ama pengine anasikia kifua ambayo inauma ama kuna shida fulani, na wakati mwingine anapewa dawa ambayo pengine haingefaa. Joseph Maina ni umwe wa arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 10, gũkũ nake Robert Ogada akĩgũmĩrwo nĩguo kwa ihinda rĩa mĩaka 25. Ũngĩgwa gĩthũri gĩkĩhingana, wagĩrĩirwo gũthiĩ kliniki ĩrĩa ĩ hakuhĩ wone ndagĩtarĩ nĩgetha magũthime na kumanagia nĩgetha wambĩrĩrie gũtũmĩra dawa. It can be hereditary and sometimes it can be as a result of occupational. Let's say, for example, you're working in a dusty environment, you're working in an industry where there is dust, you can have allergic reaction. As a result, the bronchioles can inflame, can trigger asthma. Eria ya nĩ maugĩte mũrimũ ũyũ ti kĩoho gĩa gĩkuũ, na ũguo o mũndũ wothe no atoranie angĩrũmĩrĩra motaro ma arigitani. Asthma is a chronic disease, yes, but it is manageable. It's not a death sentence. So when somebody has asthma, don't stigmatize. Asthma is not transmissible. Regina Njeri Chege wũkũrũ wa mĩaka 68 augĩte mũrimũ ũyũ wa mũgũmĩire o rĩrĩa ambĩrĩirie kũraraga nja thutha wa kũmomorerwo nyũmba yake gũkũ Nairobi. Nĩ ũndũ wa kũrara nja mĩaka mĩingĩ, nĩ ndanyitirwo nĩ mũrimũ wa kũhinganaga gĩthũri, nginya ngĩrwara arthritis. Nĩ ingĩhoya thirikari na andũ a wendi mwega mũringwo nĩ thatu, tondũ ndirĩ mami, ndirĩ baba. Kũhana ũguo, Lesiampe nĩaugĩte nĩ mehotorete kũheana motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ, kuona thibitarĩ wa Kenyatta rĩu ũrĩ na macini cia kĩrĩu iria irateithĩrĩria kũrigita mũrimũ ũyũ. Hospitali ya rufaa ya Kenyatta National Hospital ni hospitali ya pili kubwa sana katika Afrika mzima. Ni hospitali kubwa sana katika Afrika mzima. Na sio tu kwa sababu ya ukubwa wa ujenzi, bali ni kwa sababu ya wauguzi ambao wako na ujuzi wa hali ya juu sana katika Afrika yetu. Muoroto wa kĩgomano kĩa ũmũthĩ kiuma gĩa gũtindĩkĩrĩria motungata magacĩru ma mũrimũ ũyũ, kũheana mathomo, motaro, ũndũ ũmwe na gũthũrima mũingĩ hatarĩ marĩhi. Ĩno arĩ njĩra ya kwagĩrithia mĩhihĩrie mĩega na kũhĩtana na thĩna ũyũ tene ũtanehĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.